Junior. Hey. In the house again. How are you? Uko fine? Kabisa. Yaani wewe ni baba yao. Last Friday na leo. Mmeniosha. Nimekubali mko sawa. Asante sana. Ohoro wa matuko maigi. Ni mwega. No turaruta wira. No tura entertain Kenyans. Ni othomithagia gukuda. Aya turutaga wira nao. Kuna group wetagwo Pamoja Africa. Nĩ waya. Aciorire mu mabere-inĩ. Aya tutari na mahĩndĩ. Tũrĩ tũtũ. Aya turutaga nao group ĩno group ya mbere. Metagwo Pamoja Africa. Pamoja Africa. Aya makao me talented na kulan dance iri ya Jero Shirauma. Na iria andũ aingĩ matakorete makidance. Okokai na kujeni huko. Uyu nake ri. Niwe uyu sawa. Uyu nake ri. Etagwo Zack Kuduro dancer. Iyo ni kuga atia? Nĩ rĩrĩ dance ciao ri ikoragwo she fused na comedy. Dance and comedy. Washi combine hamwe. Rĩu wa mũrutire ku? Uyu ri tukoretwo nake ici no njuge nĩ kĩndũ ta mĩaka ĩna. Wow. Mena mwanake ũngĩ makoragwo nake. No ndanahota gũgĩũka tondũ kiuma wĩra handũ hangĩ. Nĩ ara dance wega mũno. Nĩ mainaga mũno. Aya nao ri na tukoretwo tũkĩruta wĩra nao nĩ andũ akwa. Na nĩ ma-performaga kũndũ kũingĩ metwo. Ona show ciao ti common. Niguo. Those are unique. Yani nĩ kĩndũ. Rĩu dance icio mainaga kũ? Ici ri gwĩ kũrĩa tũ-performaga. Tũruta every Wednesday, every Friday, every Saturday. Ruta Wednesday tukoragwo handũ hetagwo City Space. Taoni. Kũnĩ kũ tũkoragwo na show. Jeru show. Andũ mokaga magaikara makerorera. Ndacigana. Kuma thaa 2 nginya kĩroko. Mukaina kuma thaa 2 nginya kĩroko. Ni party night. Nani mafundithanagia bado kuina. So muoka tukamperformera. Tukamufundithia kuina hanini. Rĩu niĩ no hote kuina tao? Ni akire practice. Nimegũbundithia? Na nindo ngĩhĩtahĩtire kidogo. Wega nduona nĩ tũrĩ tũthaka na anake mekuo. Na nĩ mathiangĩte. Mwĩbundithagia rĩ na rĩ? Rĩu niĩ njikaraga Kino. Aya no matrainagĩra kũndũ gwĩtagwo Umoja. Nĩ gym instructor by the way. Profession yake. Nĩ trainaga andũ salsa na kĩ. Ona mũirĩtu ũyũ. Professional rĩu ta aya mararĩ Dubai. Nĩguo kamarokire matirarĩ around the country. Nĩguo kamarokire. Nĩguo kamarokire. Maragĩtũkorwo gũkũ humuhumu. Nĩ kĩheo kĩrĩa mũndũ wĩna kĩo. Ũga take serious. Ũkauga nĩ kũina. Niĩ nĩ kũina nyinaga. Kumbanagia na ũmũthĩ nĩ go take to the next level. Yes. Na no nyone je go challenge nginya anake anini kana mũndũ wothe ũrerorera Kameme TV. Kĩndũ gĩothe kĩrĩa ũreka rĩ ũngĩ take serious rĩ no gĩgũkinyia handũ hangĩ ona ũtangĩrĩgĩrĩra gũkinya. Tareke ngũria atĩrĩrĩ Kanda. Nĩ gũkoragwo na dance schools. Yani kuri mundu we kuina no ndangihota kuina o tadu ni ndingihota kuina o maraina ni kuri kundu mundu athia akariha cukuru o gwathomithio ku dance Kenya ni gukorwo na gathina kanini andu matikoretwo magi take dancing seriously na nikionaga tukona andu anini taya mena iheo ta ici no matire recognized ke guko gwitu no ni kuri ruta ni mafundithanagia ni kuri places utugithi kundu ta Sarakasi Dome ni matrainagwo ungithi ta Kenya National Theatre we nduri kwambiriria thukuru wa kuonia andu ku dance ni ndiciragia undu ucio no ni nyenda gwika kindu gitagwo charity ndigabundithia andu aya nene ni thia macukuru-ini na prisons kumafundithia ku dance mudu akala no ni kwenda hingure school toria gukoragwo na DJ school ona yo hingure dancing school tuke turehe ututhomithie no tuonererie hau nona mundu angithi taru DJ school uthomithagio ukariha arafu makakuonia kuri ori onaga mbeca magakurehe TV ni magakurehe radio-ini anyway riu ri kiroto kia aya ni kiriku aya ri wa mbere kejuge ni tukona apart from shows ici tukona ciore o mundu ni akona wira wake arutaga tondu gikorwo depend na kaundu kamwe no nginya wethe kaundu kangi wakiona kindu kinini no kiroto kiao ni gukinya internationally matio ko recognize only go Kenya makoro wathi Uganda ni maretwo wathi kundu kuingi na kundu kuingi ni maretwo kiu ni kio kiria makao mageka makienda na mundu ungi ma sponsor totoro no kore ni mara take time muno ruto yo umete Ruiru waikaraga Ruiru waikaraga Umoja unake uye naishi wapi Githurai una naishi Jogoo Road ona mundu ara take time yake kuma hari arauma una
Huyu aishi. Huyu Aishi. Yeye anaishi mahali panaitwa Kasarani. Kasarani. Uko ndani. Uko dancing. No ni tukoragwo ndakwira ni tukoragwo nao all the time. Wednesday tuko City Space. Every Friday tuthako kundu gwitagwo Country Club Muthiga hapa Waiyaki. Every Saturday tukoragwo Platinum. Na riu no wende guko uramenda moke magwikira function, a different function. Riu ni ndimeraga atiriri iria turaruta wira nao ri ni akwa no mona wira ungi mwega ri no maike atia we mdosi mwega muno niguo ni ugutwika mdosi wakwa we na magathie ko kogo ri ugenda ongera nitukoheana twina show igiri tukoheana namba ati wauga mukorwo na show tha kuna Wednesday tukoragwo mukawe tagwo City Space ukoragwo haria Moi Avenue City Space opposite Galitos tukoragwo na show tagwo Divas Night. Every Friday tukoragwo Muthiga Country Club Waiyaki past Kino. Every Saturday tukoragwo handu hetagwo Platinum City Platinum ikoragwo haria next to Kenya Cinema. Hau niho tukoragwo every Saturday. Every Saturday. Kugwa theru muthia mugaka ruta show mukari. Riu takuri igikwira ni utakuta Platinum tuikarete ko 2 years. City Space tuikarete ko miaka 5. Hey kindu yu. Ndwe ne wira nawe ni wona ure mararuta wira. Na riu ri nigetha kweruhia tari ku Dubai ni uramatwarite. Riu Dubai ri he kindu gitagwo contract. Ko ni mekaga atiriri. Mona mamo sport mona nyine mwe ko perform wega. Ni mukona ni wona show iria mara perform. Ti ni maundu maria mundu not ordinary. Riu andu aya na mundu we dance enda kuona kindu kiria atakitete atakimenyerete muno na nikirona riu show ciao ni unique na nigukuria kiuria kiu kingiria nguragia nigetha dancers makorwo moetwo no rito thiini wa bururi wa Kenya ri niki thirikari ingika thirikari ri uri fatire gwikanete riri ikarora ndui o mundu wothe no ahote ku dance ona we no ahote ona no ona no ahota kuina no hena mundu uri uko we serious na wira wake marore mundu uyu ni serious no tumuteithie na undu fulani tumu sponsor utaru costume uthia kundu different no twende guthiaga no twende na guthia nginya Mombasa no twende guthia kundu kuingi no fans igekatia cikagutu na ningi andu aria maraturiha mbeca niguo riu ri ati mundu angienda kuhe ciana ici wira angiciruta ku uyu tagwo Jack ono ekoragwo we munene wa group eno ekoheana namba yake ya thimu ungimurich direct kuri we riu tondu ndari na microphone riu no we okuma number 07 80 84 50 53 haya kari mukongo uyu ri timu Kenya ndaigwa 50 no riu riri ni mukongo no ni okire gugu Kenya na gituika citizen wa guku ako fine umefanya vizuri kufunza watu wetu ku dance utanifunza ku dance wote ni pro sawa dreda uyu nakiri kuduru no ko kindu kirereka orona gikogo ndaraini uria turauga tondu riu ni mundu umite kuria kogalo sasa namba yako ya simu namba yangu ya simu ni kama yafuatayo 07 04 69 3822 hapo sawa kanungo mpaka Dubai sasa dreda tukoro tukirikiriria we ukoragwo ku Instagram ni go Instagram goragwo at Kanda Junior Facebook Kanda Junior Kanda Junior Kenya Kanda Junior Kenya ugithi Instagram re ni gukora group ya aya itagwo Pamoja Africa Instagram Instagram na Facebook aya ona kere itagwo Zack Kuduru dancer so at Zack at Kuduru dancer haya tukoro tukirikiriria nawe na Zack kanungo DJ Ricky Wayne kira rwimbo